Ndagĩtarĩ Gichuki augĩte magũkorwo makĩhaicia ngathĩ thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Ol Kalou ũtuĩke level 5, nacio icio ingĩ ta injinia Mũkami Kĩmathi, Mairũ Inya, Manungao hamwe na Njororoko cituĩke level 4. Tukianjĩria twarĩ na consultant umwe gynecologist, thaa ici twĩna consultant 11. Nĩ tureka surgery, orthopedic surgeon, twĩna orthopedic surgery, nĩ tureka pediatrics, na twĩna physicians, twĩna ataaramu a kũhũra mbica na infrastructure nĩ tuongereire. Gũkinyĩria rĩu mwako wa rũhonge rwerũ rwa ngoroba 5 rwa Mashujaa Complex thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki ũtigĩtie gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 ũrĩke. Mwako ũrĩa ũrona nĩ wa 1.5 billion na twĩ 70% complete. Ũngĩrora mwena wa staff, twanjĩirie na staff technical andũ 400. Rĩu twĩna technical staff andũ 1,100. Twanjĩirie na dispensary na health centers, facilities ciothe thĩinĩ wa Nyandarua ciarĩ 57. Rĩu twĩna facilities 89. Koguo nĩ tuimprovete mũno. Wona mĩbango ĩyo yothe yakinyanĩra, aikari a Nyandarua nĩ makwehererwo nĩ ngarama nene ĩrĩa mathiaga gwetha motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Nakuru hamwe na Laikipia, kuona kaunti ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ thutha mũno. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na kwandĩka aruti a wĩra makĩria. Ukienda kila hospitali hakuna dawa ya kutosha. Ndio tukasema mwaka huu tutaongeza milioni 80 katika budget ya kununua dawa ili wafanyikazi wetu wote hospitali yetu yote ipate dawa. Nĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ, na kũrĩ ona maingĩ maratanya gũkorwo magĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtungata kũrĩ mũikari wa kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ wakorwo ũkinyanĩirie kũna magũkũ kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.